Asante sana gatho cia mwanya na ngunyitio geni muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media ngehoka ukiri thayo nie ndi thayo na ngakenerera Ngai ni undu wa ũgima wa mwiri ona gukuthie na mbere na ukorwo agigituririkana muthenya wa umuthi kama kawaida ni urakiona ndire wika na otago urakiona background-ini umuthi ndi kundu we itamenyerete gukorwo ndikiri kuo but all the same day aha ni undu waku we mwirori gutigirira ati maundu mothe ni ugikorwo ukimona guku gwira hunguraga ngongo na ngongo nigetha ndigirire ati we ni ndaikorwo ngikurehera mohoro maria marathi na mbere na kuhanika ngakurehera ageni ugaikorwo gikimamenya tugakorwo tugishare rugano na thabari cia miturire itu uria igikoretwo ikihana. Riu muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya muno muno muiritu muthaka biu we otogo ragikorwo kimona mwe tuko tukiaraniria nake gwenda ngoro ngimunyita ugeni atutaririe etagwo atia. Karibu sana. Thank you. Okay, ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Yeah. Yes. Ni njitagwo Nyambura Maktavi. Ndi muini upcoming na the content creator. Ni atia ungi? Content creator. Oh, yes. You create content. Yes. De mami na de modo. Oh, we mami. De mami. Yes. Na we modo. Oh, muci modo cia. Okay, kwiragwo atiriri de mami na de mutumia tondu mutumia akwe mutumia wa ngani riu ni na nto ndikuga de mutumia wa ngani ari nguga de modo. Ini ndire modo. Oh, nguga uraiga ni uri modo. Asa ni mwenyene ni. Asa. Ni mwenyene ni modo. No mami na baba. Yes. We, okay, karibu sana. Mwerori wa Ngai na uhoro. Anyway, karibu sana huko kwa Gikuyu Flavor Media. Tunapenda wageni sana. Watwira, ni watu na maritwa maku? Yeah. Ndamwira njitagwo Nyambura Maktavi. Yes. Atiri Nyambura Maktavi. Riu ni rwo ritwa riri waheirwo ni aciaria? Aciari tirio maheire. Ngwicire Maktavi ni ndihete. Na to kuhe tondu ni maritwa ma ciana ciakwa cieri. Ndi nyina wa ciana igire. Wow. So ciana cieri umwe etagwo Mark no cio ngetagwo Travis. Riu out of that riu ngagia na Maktavi. Koguo no thondeke ritwa rithakari uguo? Yes, tondu riu ndonire atiriri riu ndahota kwitania na mundu andige kana ani disown no witani nginya na muciari ako disown. Ciana ciaku citingigutiga? Ai no hinya thakame no hinya thakame ni ndito kwi mai mamu wanyu araguti. Anyway, asante sana. Koguo no thondeke ona ni ritwa ria ciana ciakwa ndirithondeke wega nditanie Nyarariwa twana twakwa twiri nyendete. Wow, karibu sana. Na riu ri Nyambura gwenda twambe tukumenye wega we ni we watwira witagwo Nyambura wi muini na wi mundu na wi nyina wa twana twiri. Riu gwenda tutaririe waciarirwo ku Nyambura ureretwo uhana atia ya umite ku? Okay, nie njiarirwo kaunti-ini ya Murang'a kundu gwitagwo Gatanga. Nikuo njiarirwo ngarererwo ngakurira ngagimara. Ithuĩ nĩ kũgimara kana nĩ gũkũra ciothe tondu nĩ wakigimarire ndũrĩ harĩa waciarirwo? Ndakĩhota. Okay, ngagĩkĩra kũu mau mothe na nĩ ngĩthometio wega o ta ciana iria ingĩ ngagĩkinya harĩa ndakinyire. Ithuĩ ahiki tũtitindaga tũgĩgĩtengũra maũndũ maingĩ mũno. No guku ni tugutengura umuthi nikio wi haha nigetha utengure. Twambiririe hau ha guthoma wathire primary iriku wauma primary wathire secondary iriku? Ni thomeire Gatanga. Githomo giakwa gĩothe thomeire Gatanga. Ni thomeire thukuru nyingĩ. Ndambĩrĩirie thukuru Kanunga primary. Kanunga ĩ Gatanga? Yes. Ni thomeire Ndaka-inĩ, ni thomeire Kimandi, ni thomeire Gatunyu, ni thomeire Kimandi rĩngĩ. Ni thomeire thukuru ciothe hakuhĩ ciothe cia Gatanga. Atĩrĩ nĩkĩ kwĩna marĩtwa bani ũguo? Kimandi, Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ nĩ kuma maĩ marĩa manyuga Nairobi by the way. Gũkũ Ndaka-inĩ dam. Yes. So kũu Gatunyu. Gatunyu, Kimandi, Ndaka-inĩ. Marĩtwa bani. Na nĩ bani atĩa harĩ we na iko wa Murang'a? Okay, ndi wa Murang'a no gwitũ ni ndi wa mwena ũrĩa ũngĩ wa
na guku makuyu na gwitu gutire maritwa fani uguo Iru mau ni maritwa fani ndio ni maritwa ginya mena mucamo mwega Daka ni Daka Matope Kimandi ni kundu kumandikiriru Gatonyo I don't know but anyway ni wagikurire na ugithomera kuu ukithikia primary gikinya hau hangi ndahotire gukinya no ndiakinyire muno ni undu my mom akoragwo murwaru cancer na ni gwitu ndi second born so first born witu ni ahikite riu ni ndi ndatigitwo mucii thingi mundu ni arora muciari maundu maria aragerera kiki na ona inyu ni mura strain tondu na hau kaberere muciari ucio iko niwe murwaru na niwe breadwinner so ru ndungitinda hau na ni urona to kimarire utinde hau ati ona yo kimugia na ona aria angi ni kumugia yani ni mara depend nake nona so mimi nikajitoa githie ngikiambia kuhanga ta Mukenya wa kawaida ndiakinyithie nginya miaka ya gibande by the way ngiambia kuhanga wira wa mbere ndathire wira wa nyumba Juja ngiruta wira wa nyumba Juja sijuaga Gasororo na hau kindu ta kiu uguo ngicoka ngiuma hau ngithie Ruiru nigetha nyume Gasororo ri muthuri wako tutiahotana nake kuria wandiki tutiahotana nake ari na tumitugo wiadi athuria matakoragwo misbehavega na iretu wa wira athuria matari mitugo so nie ngiuma kou na bethe na mutumia yake ndamenyire kire giatumire nyume na ni kura ndorire tondu ru ndonire ru ngumwira atia arafu biare gugusogotha kwasa na njira njuru muno na ru ria ndambiri kurega uria arenda ri oka akahenania ni ngwithiri mwana ni njekire maundu ru nake wakanegenia mutumia arafu ni undu uria tureretwo ri ithu no me turereirwo gicagi ureretwo na hadafu he nginya maundu tangihota gutariria ni maundu uraigua ni mathoni so ru ngirigwo ngutariri njuge atia so nie ni kura ndorire ngiuma kou na ngithie kungi uguo ru na ru ngituga mundu wa kwihangagira okay haya niwe hangira mwaka ucio wari mwaka wa kaigana mwaka uriku no uririkane hihi we ni mwaka wa ki I think ni 2010 I think ni 2010 na ndari munini no igwo ndiakinyuti nginya miaka ya gibandi na ni ndambeti gwithukumira niyo miaka iria thukumite bati kuheo bona thina Kenya ino ni thukumite miaka mingi haya ni wathukuma wira wa nyumba wathukuma miaka igana ku ndaikarire mieri tondu ru muthuri o ni okire uguo hana ta arenda kungia muno muthuri ucio ni anyima thayo ru nginya ngaigua uguo arafu kiari kinene ngai ari kiari kinene pio riu ni uraigua guoya na nona mutumia yake ari ni arathie ciana cie bodi ni ru mwina karia kanini kou riu ukaigua guoya tondu kimundu giki ni kinene we ni guo nyihire ngiona ni ndingitobora na no njira Ngai ni wega tondu ni ndare moru tondu kwari nyingi moru muno ni wendu nginya ni manyitagwo kia hinya na hatiakinyire hau yani hau hatukugia na riu muno riu ni ngiura nona so ndaruta wira nyumba I think ndarutire miciere tu ona kou kungi ndathire ndarutire o mieri kou nakuo ngihuta wahuta atia no ukiri kou mucie niwe uraruga mucie uriko ngai riu ri kou ri ringi ugakora yani irio iria ciaruo ringi kurarugo ta mucere nuthu ucio muri atatu andu agima na kana mari na kana kamwe na mucere ucio nuthu niguo mubatie muri tha icio ukaria kiroko urie ranji na ringi ona gutiri afuru kunywa turungi musara waku na hindi uracio musara wari mbia cigana kuri kungi kwa mbere by the ndari hago 15 ngiri 15 tindu ciumite ngai ngiri mwana magana matano ni una ngiri gore ndasiga 1500 mweri we kuko ngidathire ri rugo gwa kuhuta ri at least ku ni ndari hago 21 na no rungaragu yari nyingi arafu ni maruaga mari anini ru makimanaga kou
na kana kario guku riu nĩ marũaga mũno hai niĩ ngĩigua itarĩ sawa ndoima hau ngĩcoka mũciĩ ngĩthiĩ ngĩikarakaria mami tondũ no ikara akĩgiagwo nĩ mwĩrĩ ndauma hau nyingĩ ngĩcoka Nairobi ningĩ ngĩthiĩ Bahati nakuo ngĩruta o wĩra ũcio wa nyũmba rĩu I think ũcio nĩguo ndarutire wa mũico kumanagia na hau ngĩambia gũkĩruta mawĩra ma Mũkenya rĩu nĩ mawĩra ma Mũkenya nĩ marĩkũ we tũtware kahora mawĩra ma Mũkenya ndio gani hiyo mwĩroreri ndĩramaanisha wĩra ũrathiĩ kĩroko ũkainũka hwaĩ-inĩ nĩ ndutĩte wĩra Jericho Market gũkorwo kwĩ rĩrĩ gwĩgwo gũtumwo nguo so niĩ ndendagia ndarĩkĩtwo handũ ndendagia indo icio material indo icio ciothe cia ũndũ-inĩ ũcio haya ngiuma hau ndutĩte Jericho ngĩima hau ngĩthiĩ Isiri ngĩruta kwa ũcio wa Isiri Woria ngĩruta kwa Woria kũu twendagia maguta na nĩ maguta mau mao ngiuma hau ngĩthiĩ runga yarĩ kambuni-inĩ ya juici ici cia kawaida ndwakĩmenyua kũmenyua ona no akuma hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu nyona nginya soda niĩ ndiendete ũngĩgaikara handũ ũmenye kĩndũ kĩu ũrĩa gĩkagwo gũtikĩrĩ wĩra wa mũndũ tũragĩthũkĩrĩria no yani niĩ ndiciendete kuma rĩu ũguo ndona tũgĩka kũu rĩ niĩ ndiciendete kuma hau ngĩũka Gĩkomba nĩ nyendetie mũtumba ndambire kũingĩra mũkawa-inĩ wa thamaki ngima na thamaki ndandĩkĩtwo nĩ Anjaruo ngiuma hau nĩ nyendetie mũtumba kũu Gĩkomba ndauma Gĩkomba ngĩthiĩ Bama nĩ ma ũyũ mũtumia nĩ arutĩte Bama nĩ nyendetie mũkawa na kuma mũkawa-inĩ rĩ ningĩ ngĩambi kwendia nyama nĩ nyendetie kũburũka moko mau na magũrũ metagwo moko na magũrũ icio we ndũngĩmenya kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ kũ ndekaga ũguo tarĩu ndĩ hau mũkawa-inĩ mũndũ akona kĩo gĩakwa hau mũkawa-inĩ so akĩnduta mũkawa-inĩ akandwara nyama-inĩ ningĩ hau ndwarire nyama-inĩ rĩ nĩ mũrata wakwa akĩona nyingĩ haha rĩ rĩngĩ nĩ ndĩrastrain tondũ kwĩ mũthenya kwĩ hĩndĩ gũtathĩnjagwo mũno nginya thoko-inĩ cia nyama kwĩ hĩndĩ gũkinya wĩra ũgakorwo wĩ thĩ akĩnjethera wĩra nyingĩ taũni mũkawa-inĩ rĩu ngiuma Bama ngĩthiĩ wĩra taũni rĩu kũrĩa rĩ nĩ wakĩmenya nĩ mĩkawa nĩ mũkawa mwega mũkawa mũnene yani so rĩu at least ngiuma gũkũ gwa kũgiginyana mũno ngĩruta wĩra mũkawa-inĩ ndauma hau rĩ ndathire kũ ndauma hau rĩu ngiuga ndĩrenda ũndũ wakwa mahinda mau ndakoretwo ngĩikara na kũrĩa Jogoo Road ngĩthamĩra Gĩthũrai ndathamĩra Gĩthũrai rĩ rĩu ngiuga rĩu ndirenda kwandĩkwo rĩngĩ niĩ mũndũ ũrĩa ndonire mwega ngwĩka rĩ niĩ ndathire kwendia kahũa ũgakakorũragio kĩũrũria kahũa nĩ ndorũririe kĩndũ mĩeri ĩno ũguo gũkiuma gĩcikando kĩa rĩrĩ kĩa mũndũ wanyitirwo na kahũa kau aikĩtie ngaindo njũru so arabu niĩ nĩ ndaigua itarĩ comfortable kahũa-inĩ kau niĩ ndiũĩ in fact niĩ ndiũĩ tondũ niĩ nginya arĩa ndathiaga kwenderia kahũa manjĩra we nĩ gwĩbundithia ũrebundithia we ndũhana kwendi tigana na kahũa weca thiĩ wethe wĩra ũngĩ so rĩu niĩ ona niĩ ndiakendete ndakendagia nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwĩthondekera kĩndũ gĩakwa nĩwona na ndiakĩrĩ na mbia icio nyingĩ atĩ cia gũkorwo ndĩ na ũndũ mũnene ngwambĩrĩria so ndatiga kwendia kahũa rĩ tondũ rĩu nĩ kaingĩra gĩcikando kĩu wathiaga handũ nginya ũgaitĩrwo ũkambi kũũrio kunũra tũrore kaona nĩ wĩkĩrĩte indo icio mũrekĩra rĩu niĩ ngaigua ndikwenda kĩũndũ kĩu so ngĩtigana nako ndatigana nako rĩ ningĩ ngĩgeria tũkĩnyitana na arata akwa tũkĩiganĩra wĩra wa kwendia matunda o Gĩthũrai twendagia bado na Gĩthũrai nĩ ndutĩte wĩra wa mũkawa nĩ ndutĩte wĩra mbucĩrĩ-inĩ ya ngũrũ o Gĩthũrai niĩ nginya nguo ndanahũra like niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩa ũgũikara hau niĩ ndĩrorera nyũmba yakwa atĩ hingwo atĩ kana atĩ ciana ciakwa ihere aca niĩ ndingĩikara hau ndĩrorera maũndũ mau mahanĩke so mau nĩ maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ twaigua mwĩroreri ndiamenya kana wanaruta mawĩra macio mothe niĩ ndigwĩciria ndanaruta macio mothe ndaigua wĩ mũndũ mwĩhang'ia no ndathikĩrĩria
kuma rĩrĩa wambĩrĩirie nĩ gatene koguo niĩ ona ndiakinyĩte handũ ingĩthiĩ wĩra 2010 ndarĩ kũraya mũno 2010 angĩkorwo no ndirikane wega 2010 ndarĩ kũraya mũno nĩ ngũkwĩra tauma no ndiakinyĩte wa kwandĩkwo wĩra. I was still young no nani ndiakinyĩtie mĩaka ya gĩbandĩ 2010 to mĩaka ya gĩbandĩ gwĩciria ndoka gũkinyia thutha-inĩ. Rĩu rĩ Nyambura nĩ waruta mawĩra macio mothe woka nginya Gĩthũrai wendia wahũra nguo wendia mĩtumba wendia kahũa haha nĩho ũgũka kũgĩra twana tũtũ twaku harakati-inĩ ĩyo kana tũgũka kũgĩa thutha? Mwana wa mbere ndagĩire 2012 mwana wa mbere ndagĩire 2012 arabu niĩ ndiugaga nĩ guoya ndĩ ngĩtigĩra gũkorwo ndĩ rĩrĩ ndĩ mũciĩ-inĩ although ti gwĩtigĩra nĩ gwĩtigĩra wĩtũ gũkorwo ndĩ mũciĩ-inĩ kĩhiko-inĩ Gĩkũyũ kĩhana mũciĩ-inĩ gwĩtigĩra kĩhiko plus nĩ rĩrĩ yani nĩ gũkorwo nginya mũndũ ũcio mwĩnake rĩ yani nĩ mũragiana yani he tũmaũndũ tũingĩ tũtarathiĩ na mbere so ũkona kaba kwamba kũndiru na mũtũrĩre waku wĩ wiki na plus no ndarora kĩrĩa situation ya mami rĩu ngakorwo by the way ona ndiũĩ yani ndiũĩ nginya maũndũ mau ũtĩ nĩ ũbatiĩ kũhika yani niĩ ndiũĩ yani nĩ maũndũ marĩa ũtaigaga atĩrĩrĩ yani nĩ maũndũ marĩa rĩrĩ by the way reke ngwĩre niĩ nginya ngĩgĩa mwana rĩ ndiũĩ kana nĩ wega kuga ũguo ngĩgĩa mwana rĩ niĩ ndiũĩ andũ aya rĩngĩ ũkĩgĩa mwana wa mbere so rĩu nĩ ũndũ wothe woka ũndũ mũgeni rĩu nginya yani maũndũ mau mothe magũkora rĩu nĩ kũmebundithia ũramebundithia andũ moĩ nĩwona so ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ ngũhika yani ndwokire mũno though nĩ twageretie gũikarania tũmĩeri tũigana ũna gũkĩaga gwĩka atĩ gũkĩaga kwagĩrĩra so niĩ ngĩrera mwana so haha woka kũgĩra nda ya mwana ũyũ waku ona ti atĩ nĩ mũikaranĩtie so mũgũka gũikarania thutha wa gũkorwo atĩ wĩ mũritũ I think nĩ mĩeri 3 ũguo mũikarania mĩeri 3 no we ndũrĩ na hakiri cia atĩ we nĩ ũrenda kĩhiko? Ndiũĩ kana nĩ ndendaga ndihotaga kũmenya nĩkĩ ndendaga tondũ wa mbere nĩ kũringana na harĩa kando mũrerere wakwa rĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩ nĩ kwarĩ na violence nyingĩ mũno ya gĩbamĩrĩ so ndigwĩciria yani ũhoro ũcio nĩ warĩ hakiri-inĩ ciakwa mũno tondũ na nĩ harĩa ũgĩaga nginya andũ ũkarigwo wagĩa rĩu ũrore na kũwĩke atĩa nayo rĩu yani nĩ haha wekora gwathiĩ atĩa wekora yani nĩ kĩũndũ gĩothe gĩoka ona ndũraerewa rĩu ũgwĩka atĩa no rĩu hau wikara ta kĩrimũ hakinya hau rĩu wamũkire ũndũ ũrĩa wothe ũgũka nona so niĩ ndathire na mbere na kwĩhang'ia ngĩhang'ia ndarera mwana ena mĩaka 5 twarogota no rĩngĩ atĩrĩrĩ Maktabi wajira ndwenda ũhoro wa kĩhiko nĩ wagĩa nĩ mũikarani mĩeri 3 mwatigana wathi njĩra ciaku witũ kwarĩ yani rĩmwe twĩ hamwe tũtirĩ hamwe nĩ tũrũire nĩ tũrumanire nĩ twĩkanire nginya magoka mũciĩ anga nĩ gũthire atĩa ũguo maũndũ yani ti ũndũ yani ũngĩrũgamio wĩrwo atĩa nĩ mahikani gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩa ng'ania na ng'ania no ũrata yani no friends with benefits gwĩciria thutha mĩaka 5 rĩ wona acanga we tareke ngwĩre no na single mother wĩ haha na nĩ njũĩ nĩ egwĩtĩkania na niĩ onawe wĩ mũira ũguo no ũkorwo ndaiga nĩ ũgwĩtĩkania na ũhoro ũcio yes ona kũngĩkorwo kwanyu kwanakorwo na maũndũ mahana atĩa kana mahana atĩa mũndũ thĩinĩ wake nĩ wĩiguaga no wĩrirĩrie gũkorwo na mũciĩ na no wĩrirĩrie gũkorwo na mũthuri ũreta waku nona tiga rĩu ũgakora yani itũmi nyingĩ nĩcio ciragirĩrĩria wende gwĩkora ho nona so niĩ nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ bado niĩ nĩ ndĩrenda mũciĩ niĩ nĩ ndĩrenda reke tũgerie no ngĩriganĩrwo atĩrĩrĩ kahinda karĩa mũrandĩti na mũndũ rĩ ndũmenyaga mũndũ ũcio tondũ ta rĩu arabu nona ũngĩmenyana na mũndũ ũkorwo we wĩ mwĩhang'ĩri koguo mũndũ ũcio ona ndũbataraga ũteithio wake ndũmũhoyaga mbeca ciake ndũrĩ ũndũ ũbataraga no nginya agwĩkĩre nona so mũndũ ũcio ndũkamũmenya rĩu haha tuoka rĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩa nda nĩ yambia kũngia nĩ ndambia kũrwara ĩno ya mbere ya kerĩ
Oh, riu atiriri within this period ya miaka 5 ri ni muraranagiria mwi hamwe kana wamba guikara uguo? Twekaga uguo tukanina ta mieri 5 tukiranire tubrokanire kira handu tugacoka tugethana tukamba tukarumana tukageri gusolve maundu gutiri undu urahotekeka tukabrokana tugakira ningi mundu agaikara ta mwaka nyingi agethana mundu agaikara ta mwaka agethana yani uguo na icio we uguo we nduri wona okay ni kuona kana ni gwika atia nduri wehangia na mwena ungi kana ni urehangia no uyu agacoka thutha wa kahinda aca die hangitie nake ni arehangitie hihi obvious we maita mucie hihi maita tu what do you mean we jana nitehikanie maita mothe ngirigana atiri ikuhikania gitiganaga kana yani koguo tiwe wari thina okay nitutigane na uhoro wa jana ni woka ni wagia nda ya keri ona jana erie ni ndagienda na riu ndambia kugiika riu arafu nie na ndiwe ni atia nyingi ndathi no oguo ndathite haria rita ria mbere nyingi rita ria mbere ngaringwo kindiki ndakwira nyingi ngirituha riu ndarituha ri ndekiambia kungia na ta makona kingia no ndirathi ci barua hindi ru kwaca ngiruta wira M-Pesa ngitigana wira M-Pesa ngiuka wira haha kamakis nyama-ini ima ngai nyingi ngihanga nginya haria ndayakinyire ikingia muno riu ngiikara thi ati heyo no urahe jana iruteku ndi wira wira ona gukira thaa 10 no ndugaciona ndu kuria igatwarwo in fact riu tugioka guikarania ri riu okire gwakwa nona tondu nona riu nie ni ndeikaritie so nie ndina nyumba yakwa riu ni gukokire akinjira ri ni aikaritie kuria ndacokire kumenya ni kuigo igitwo kuria ri riu ndahuka ndimuhikie aigitwo no ni muhikio ki riu ndokire kumenya baadaye tuikarite muno ni akinjiraga aikaraga riu niwe weikaragia mena cousin yake ati no riu akinjira atiriri handu hanjira cousin yakwa oimeri reke nie nyambe njuke tuikare tubange uria tuguthamira nyumba nene handu ha kuingata cousin yakwa nuona nie nguthi njo indo iria cia bata njuke twambe tuikare guku twambie gwetha nyumba riu nake Nyambura ni arenda mucii ri Nyambura ambite akaringwo ni ithaa miaka 5 riu ndari riu ndari undu ngiatigitie arenda kwihorerera mari plus ni ndahikanaga na riri reke nyambe nguire mana reke nguire ni ndahikanaga na kugia mwana wakere ni ndendaga kugia tondu ndarora atiri nona mamitu atugite na miaka minini so atugia ithuothe riu mami ahanaga kairitu by the way mamitu ndari mukuru mamitu akwire na miaka 42 akwire 2016 akwire na miaka 42 na mami ari muthaka ari mwega riu ni nderiragiria uguo so riu ni ndeka bado ithabu kabanie ngona mundu tuikare na yani ni nyambe ngiange mwana ndikanagie mwana ndi mukuru ni bado ni ndariragira undu ucio so riu ni baby agioka haha ri ni urenda kana gaka gakiri no dio ige kuingira ni uria uga na kanua no yani uruga na kanua no kiundu kiu ungikora thiini wake ni ukurira we ndiuga ge kuingira na ihenya ugu ni ona ni ndamakire ndiagibangite na ihenya ugu riu nyingi gagigiuka so ni mundu ni auka twagiikarania ndarera nda na mathina maingi muno maingi kurarira ni takuo kuingi gutindira atiriri jana wajira ni rokira thaa 10 igathi ikomba igathi neka hasu na ndora marahaso na jana matheraga tatura ni oigwa mundu angaikaraga 2 bedroom kwa 3 bedroom kwa ngena ngari ngena ki no we ndari kindu ndari no ni ari ukemuriu ni haku waku riu wakwa na riu ri ni muikarania nyumba no yo kuri hakana riu nyumba no igwa ni kungora ngoro in fact tukigianira rent tondu nginya taru kuwa ngorire ri ya mwicu ni kura tworire nyumba thaa 10 na tuorana ni indo ciakwa ndendia indo iria riu nie ndagurite iria ngorire nacio tondu riu ni hakinyire atiri ndi hakuhe kugia mwana gutire na mbeca cia nyumba na indo ici ni ikuyo ciothe
nĩ mwene nyũmba cigwo so rĩu niĩ ngĩ-advise othe nĩ mũrata wakwa nyambura handũ ha indo ici ciothe cioywo kaba wĩte ũyũ mũndũ wa aya magũra indo cia second hand ũke wendie irio kwendia at least wone tũbeca tũnini twa gũthiĩ gũkombora nyũmba handũ hangĩ nĩwona handũ cheap niĩ indo rĩ na tũgũthiĩ kwa auctionia nake na Jana tũthiĩ tũgĩgetha mũgũri mbeca iria twendirie indo icio ciaiganĩrire rent yaku twathire na deposit yaku twathire so hatirĩ ona ciringi ĩngĩ yatigarire nĩwona ithuĩ tũgĩthama tũrire kũu thaa 10 cia ũtukũ na mwana waku na mwana na nda ndatigĩtie kĩndũ wiki 2 ũguo ona nĩ thikũ tondũ ona twathamĩra ruku twathamĩra ndĩkĩrĩ kĩndũ ta thikũ 5 ũguo thikũ 6 ngĩgĩa mwana rĩu niĩ mahũtire niĩ ng'aragu niĩ nĩyo yendaga kũnjũraga ndĩ mũciĩ ndonaga marundurundu no ũigue marundurundu wendũ moĩ nĩ matũ no ũigue marundurundu no ndũrĩ wamona niĩ nĩ ndamonaga yani ngaigua thiũrũra ngaigua mũtwe wathiĩ ũũ rĩu nginya ngathiĩ na indo ũũ na nĩ ũrongwo na nĩkĩ kwaca ndarĩ na ihinda iritũ biũ no rĩu aunti yake nĩ okire agĩkora ũrĩa tũraikara akiuga nĩ ekũngua athiĩ akahiũhĩrie tũtanakinya hau Jana rĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ githĩ ndanjĩrĩte ha indo ekũrehe kũrĩa nyũmba ĩrĩa yake ngakĩmũragia kaindo kagĩra rĩ akanjĩra nĩ ngũthiĩ ona to icio hena 42 ciĩ thimũ-inĩ anganjetereire imachue ithuĩ ngahĩndĩrĩa itoĩ kana nĩ wĩ wendo-inĩ kana nĩ wĩ ũrimũ-inĩ rĩ nĩ wĩragwo kaũndũ ũbatiĩ gwĩciria wone nĩ ũrahĩngĩcwo no hĩndĩ ĩyo ndwĩciragia ũguo ũkaga kũmenya ona niĩ ndarĩ na kasoro so atĩ hena mbeca 42 angetereire imachue na ndiyo nĩkĩ gĩatũma nginya nyone 42 takĩrĩ mbia nyingĩ atĩ rĩu niĩ ngauga nĩ ngũkirĩrĩria marĩa mothe areka na mathĩna maya mothe tondũ 42 ciĩ njĩra ndiyo nĩkĩ gĩatũmaga hĩndĩ ĩyo nyone ta ciĩ nyingĩ ta igwĩka maũndũ maingĩ rĩu rĩ indo na ciakanjĩra nĩ ndĩrahũrire thimũ cousin yakwa na nĩ mũndũ mũru mũno na indo icio ndĩrairwo nĩ endirie ndiramenya ngũmwĩka atĩa rĩu nĩ kũgeria kũrehe itũmi cia niĩ njeherere indo icio yani nyambi kũriganĩrwo so nĩ twathire ũguo nginya 42 citigana gũkaima cionekanĩte ũcio ũgĩgĩthira ũguo so nĩ ndokire nĩ ndagĩa mwana ndathiĩ gwa tata wao nĩ ndahiũhĩrio rĩu nĩguo nyũmba nĩ ndatiga ndarĩha rent na deposit ndathi kũhiũhĩrio na ndacoka ithe Jana nyingĩ ndĩrĩhaga nyũmba na tondũ nĩ arĩirio ndĩgĩrĩo thikũ iria cikaragwo wiki 3 ti wiki 3 mũndũ acoka kiriniki wiki icio 3 so omenye rĩu kũrĩa ndetagio mahiũhio ndarĩ kĩndũ etagio nginya ndaipa gũtirĩ kĩndũ arutaga akĩrwo chance ĩno ngũikara na andũ aya aku rĩ woe chance ĩyo gũthondeka nyũmba tondũ igũ indo nĩ ndendetie so nginya iria ndĩnacio gũkũ nyũmba rĩ imwe ciacio hetwo nĩ mũrata wakwa hakuhĩ indo ciothe hetwo nĩ mũrata wakwa so akĩrwo atake chance ĩyo akorwo agũra indo icio na akorwo at least eka nginya shopping nĩgetha rĩu ona ndoka rĩ tũtigũkwama rĩngĩ tũgũthiĩ no gũflow na maica nĩwona we Jana rĩ gũtirĩ kĩndũ ĩgũsave gũtirĩ ũndũ egwĩka niĩ ngĩũka ngĩkora maũndũ no ta ũrĩa ndatiĩte mathĩna no ta ũrĩa rĩu nginya nĩ arehaga hiki kũu nyũmba ĩyo kai nginya ndaraigua thoni akĩona nginya nyũmba ĩno indo nĩ ciene ndiwĩciragia atĩa hihi Jana ngaistirĩ thoni nyũmba yene na imagine na rĩu harakinya mũico wa mweri anjĩraga atĩrĩ by the way rĩrĩa tũgũkũbũbana tũkĩũrania rent nĩwona gĩbandĩ gĩake nĩ atunyĩtwo nĩ mũhiki ũcio wa mũigĩte I think ha maratiganĩra rĩ agĩtunywo gĩbandĩ no rĩu ndokire gũkamenya baadaye nyingĩ rĩu ndarĩ na gĩbandĩ koguo nginya nyũmba ĩno tũgũthiĩ rĩ tũkũhũthĩra gĩbandĩ gĩakwa so rĩrĩa ngũka kũmũria ũhoro wa rent na ndĩmũgie rĩ rĩngĩ nĩ ndenda kuona rĩthiti nyonie rĩthiti kĩkĩ ekũnjĩra atĩrĩrĩ we he mũndũ mũkomborithĩtie nyũmba kosa njũragia atĩrĩrĩ niĩ Nairobi ĩno he mũndũ ũngĩrũgama ũguo niĩ anjĩtie mbeca cia nyũmba twakomborithanĩtie nake nyũmba kũ tũikaire atĩ kosa tũikaire atĩ niĩ maratathi-inĩ mau rĩ nĩwe wandĩkĩtwo niĩ ona landlord ũcio angĩũka handarĩ kĩũria angĩnjũria tondũ ona angĩnjũria ingĩmũria kana he nyũmba ngomborithĩtie we nĩwe ũĩkaine rĩu niĩ nĩ njũĩkaine nginya thukuru nĩ njũĩkaine kila handũ no nĩ mwana ũngĩ mũnini
ni raigua ta nguguruka riu ri gugucoka guikare atia riu thutha-ini mwana agucoka akuri atia riu ri na ndukiri wira we ndire wira ndaima kwa aunti yake ri ngiuka nginina wiki I think imwe nyumba wiki yake ri ngiambia kuhura nguo cia gibarua riu ndi muciire wa mieri iyo iri ngiambia kuhura nguo cia gibarua Githurai ni reke thiurura kuinaina ino by the way ndatigire kuinaina kamwire ifi majuzi yani miaka eno yukangite o ni ukaigua ruo rugamite uguo ndurainaina he kaundu gokaga nona ungiruta wira wi muciire utari muhonu ndio niki guthia no mundu ni agia na kuinaina nginya urugamite ni to ngikinyira muno ri mundu ni inainaga ukainainaga nginya urugamite nginya witoro ni urainaina mwiri kindu kiu ni kianyita ni inaina ndi muhutu nona tiko inaina ku rege we yani nona uguo yani uguo yani nginya witoro yani na nikireha discomfort nyingi muno yani mwiri-ini waku riu ni ndari na thina guturwo ni mugongo kwa sababu mundu aturagwo ni mugongo ni madahura nguo cia gibarua ngai ni ngai mwathani Jesu ni madahura nguo cia gibarua no ngai ni mwega ndiarwarire ati ndungucoka gitanda-ini kana mwana arware twari o sawa nginya mwana wakwa munene kiamba agitiga thukuru ararirwo thukuru no aikairie nyumba mwaka mugima ngai riu madecire no maundu macokire guka gucenjeria hahihi maundu mokire gucenjenia twatigana ni mugucoka mutigane we ni tugucoka tutigane after how long twatiganire mwana na mieri igana I think mwana ndakinyitie mwaka tugoka tugitigana nino tugutigana atia riu magukwira atia nona nyumba eno ru nyingi guku tuikara ndokire riu kuria raizera ni madirihagwo tu mweri wa kanana ngimuria atiriri riu tugwika atia ni ndaigua makigiana na uyu kiateka no ru akenda kunjeheria horo-ini ucio muno akenda kunjeheria riu ni akanyonia ni arihite nyumba riu ria twacokire ru tugiuka kugio murango-ini ri ngimuria tugwika atia tamaga jana yaku yanjirire atiriri ati twibange kila mtu ajipange kivyake you mean thutha wikara nake mieri iyo yothe ngimuria kivyake aje like how ndina mwana wa mieri ni mwana haha aje we no igore ndakwira we ni ngiuma hau kanitha ingi ndakoretwo ngithie twathia mahoya ma weekdays uguo ndiathia Sunday no ndathia mahoya ma weekdays uria thia yani kanitha ndugukora andu ugathie kwitura we wiki kuhoya ndathia kanitha iyo so mutumia twathia nake akinjira atiriri jaria na mutumia ucio mwene kanitha iyo tondu na tu rentals hau ri andeithia he njikara itha ngomborithi kana he wa mwira hote kumenya ni atia ngwika so tugithi tukiari na pastor ucio na akihe uikaro akinjira njikare ku nginya riria ngehota ni ngigiuka ngigithama utuku niwe jana ino yaku noyo iri ndeithia kuingira indo tukutuku-ini ni ngigithama ru kuu nakuo umenye ru ni kura turora tondu ru turakira mundu kivya kio ni broti yake igana kura ya kere ngai iyo ni broti yake ri akibokerithia indo tukutuku-ini ru ni handa thama nginya na indo ciene no mwene ni anjitikirie thame tondu tuikara onake kuu broti iyo akinjira ni sawa wethi tondu na sister yake niwe mundwari wa kanitha iyo so ngithamira kuu ngicoka muthenya ungi ngitinda ngietha wira Githurai ngitinda ngietha wira ngiona no riu ri jana ya guthamithia ndi guikara kuu riu nawe onake akiri ndi ohore nake ohore onake ndagikunjite tukuo twake riu twatiga nyumba vacant ni ndika ni miaka ya ngia kani urimu kani ndiwe ni kikiari na thina sijui ni ndingehota kumenya riu haya ni ngigithama muthenya ungi ngiurura Githurai na ngiona wira wa kwendia indo cia mutumba Githurai 44 so na ngikwa ni ndirari wega na nona ndirariha nyumba riu nyingi ni ndahotire gucokanira indo we riu ri jamaa akiona riu ni ndambia at least riu yani ni ndirikara ta mundu utari na mathina mau ringi aki-expectaga ngorwo na moi akiona ndiramwariri ndiragiika ndarakigua ngikimwetherera so akiona no nginya ko ndiraikara wega akiambia kunjetherera happy kunjetherera ri tukacemanagia ringi bara tukarumana
tukarua anahurira bara tondu ringi ni ndaa kumuigua uria kwenda ndimuigue aranjiguithia E44 na D45 na riu tondu ahetwo uikaro ni cousin yake ri ku ni ara misbehave like ti mundu uria mungiikarania nawe hati taru tuthi twirane budget ya nyumba ri ni ciringi 2,000 urute 1,000 ndute 1,000 asa we ni agetagira uno wagura thabuni agethamba akahura nguo agacoka akoima ugiuka ndukumukora yani ni mundu wina tumaundu wiadi mundu yani we ndari handu angitikira kugaramika ni undu wa maica make. So rugore ni araheo pressure tondu it's either athame kana ikare na mawatho maria me nyumba iyo. Ru ni araigua ndari comfortable ku tondu gutike na mundu agukua wana uria amenyeria gukua nyambura wana. So akĩambĩrĩria kũnjetherera ru maniki kiangiaga ni ndiũĩ wendo ru ni wendo ta makareke by the way no mwendete by the way ndimenya ndiũĩ tondu arĩrĩ okay muini wa rwimbo ni inaga na akaiga wendo ni urimu wendo ni uriru sometimes ukaigua gukirwo wendo ni utumumu. I think we ni watumumitio tondu ndungikorwo urekwo maundu macio mothe and you are still there with the same person. Tiga the same person nginya irumi ni ndiragwira Ngai ni anumithanagia nginya na mami we irima Ngai nita makani ndiwe so agikorwo Ngai ni ngani urimu ni ndiwe na Ngai ndiwe nie riu ni akwa akinjetherera muno tugacemena kubara tukarua tukarumana tugeka atia na mau mothe marekika tondu ndirarega nyingi tucokanwo. Riu we mwana wako ucio munene amumenete biu nginya muthi uyu amuthuire piu kwa sababu mwitana na maritwa akanjira atiriri akanjira ni ndoga ni ndingira nyumba akanjira mama na isikwe mulikuwa na agakimugweta musikwe mulikuwa na kamwira hapana tujaonana no tuthoni turathie tukiaragia na tukahana agakinjira ndagacokera uguo ringi ni ariri ha nyumba ni agutake responsibility ciake ni ngakimuigua so riu ri ni gwakoretwo gikomba kwa hia koguo agakorwo atari wira hasa kuuru arahangahanga guku uguo na tondu thiku cia ndirona ni turacemania kana matano akane ngiri riu ngakiambia kuona ta hena mwihoko na ni githe thina wakwa ti acenjie atuike mundurume wa nyumba na githe ndiambia kuona ta aragicenjie so why not ala riu haya riu ndambiri kuona ta tugucoka noi imagine ni ngaruta mbeca ciakwa muhuko ngagerera guku kwa kirugiro gia keki ngagurira mwana kwa hindu endete Black Forest ngagera ku ngamugurira keki ngathi ngamwira baba ameniambia nikulete yani ndirageria kumuwinira mwana ambie kumwenda toni urona mwana uria amunyararire piu amuthuire na ngoro emwe amuthuire piu riu ni ngeka ati riu ngakorwo ndiragurira mwana tuindo ndiramugurira tuindo no bado ndaramwenda akanjira aninunulie na uko haturudi kwanza asikuje huku kwetu haya riu ngathie ngimwaragiri ngamwira ni agucenjia kiki tamakanona ria twacokanwo nyingi ni ndathi gukombora nyumba nyingi tondu gikomba aregwatie thaici gikomba ni kwahire riu thaici ni kuhaso arahaso na tondu ndakicokaniriirie mbia ri ni iria ndina cio ngombore nyumba ya kaigana iria gatatu iria ndina cio ngombore nyumba ni aguka akinjokagirio kahora na kuma ndikari ya nyumba ringi ucio nyambura ndathie getha bed sitter yari ne bed sitter yari ta one bedroom ni bed sitter no one bedroom tondu uria twamiganirie yatuikire one bedroom acio ngazina kioro theini ri yani yahanire one bedroom yari nene piu ngithingire rent deposit ya thitima na ya mai riu ningi ndatiga itari ruo na riu ni tuindo turia ndiracebite meri tuthiganite kindu ta meri think meri tandatu kana mugwanja uguo riu tubesa turia tuothe ndiracebite itu ndaneana na no ndecokeire riu nginya mwana thukuru ndigũkũrĩte mwana ni atigite thukuru ta mwaka mugima riu ni hotete gwicokeria mwana thukuru we twaikarania na baby na twambia riu gugitana babe riu twambiriria ruga njaga nyumba twakiambi guikara wega riu agoka akanjira babe ni ndihire nyumba yokona wina tubesa ndugike shopping hota mutumia mwega mutumia urihirwo nyumba Ngai mwathanire marihirwo ri na ni maundu ni macenjia ri ona we mutumia no gikara hiu heago kire kindu ni mundu ka ukiri wa tha cigana itinani Ngai coka muhuko ngaringithie gi shopping hau ngagura nginya nyama muthenya ucio Ngai toikara mwana ri ihinda riri mwana ara behave atia ni ona maundu ni marambia gucenjia kana bado sawa no ruri ndari na story na ake uria mathakaga tene ndangitha yani
no arathia nenehete na no arona uria maundu mahana arafu mwana ari na bitterness nene undu anjiraga atiriri ni ndathoma ngenda gutuika muthigari nigetha mundu wothe urakugutha ka mundu wothe urathaka nawe ngamuhingurira thitango tamaga asa aja enda gutuika roya ati akahingaga akoha kuwafunga andu aria maranjika maundu moru so ari na bitterness nene muno so ona menyomba ndungikora akiaria nake arathaka na mwana wao hau so ni twagiikarire mweri no wakinya wa kana yes mweri wa kana ndoka nderwo atiriri nikiatika ngithii iguru kwanura nguo 4th floor kiatika ngora ku ajira wa maki riu no mendirona ta guku gia thina ngimuri niki akinjira mbeca icio cianyu wona ciakinya mieri 5 ri ni guguthuka ngimuria mieri 5 ya andu akinjira ya kuriha nyumba iriku ngimwira ni nyumba muthuri wakwa akirihaga akinjira akari hau ntondu nyumba yake riho ni kirehagwo rithiti ndidakurehera rithiti ngiona ngana nima ngimuria enda kuga ndirihagwo akinjira ni mutakire mwari hotiga mbeca iria warihire ukinjira papa ati ndo uroigwo rugari waku mana guku makinya ndukuinaina ningi muinaina uria wahari ni kuinina kana ni kuigua to ngikua nginya to ngiruga handu ha uka ground floor na stairs uruge ngiuka ndoga ngimukora nake ni ingira nyumba ngirugama murango-ini ngimwirorera uguo na itekwaria ngimwirorera tondu ru rihari gugwambia na kiugo kiriku ru nyingi ni twekora haha ringi ru ingikwariri ru ingikwira atia akinjira ni ndamuigua na wa Grace kuu iguru niki mukugaga ngimuria urona tari atia tukugaga akinjira ni njoi niwe rondire ha nyumba haya ngimuria arafu akinjira urendaga mie ndihe nyumba you mean urendaga mie ndihe nyumba yani kai yani wari uruma mundu mangai kaba angire nguku in fact ni ndaiga kaba no angire nguku tondu mitio mithinje inge na ndiowe ni riu ni ngirigwo ni atia ngwika muthenya ungi ngiuma hau yani ndagire hinya arafu ni heka makonda makaha ngaigua ruo haha ngaigua ta ndathecwo kana ta ngaigua kiruo strong ha nginya ngaigua moko maga hinya biu ngaigua ndiri nginya kindu ingihota kuoya ngaigua ruo yani no ngwe ngaigua kiurugari ngambikurio ni mutu hau na hau muthenya ungi ngithie kwa mutumia murata wakwa uria waheire indo nake thamithia ngiukaga buroti karia tworire kuria ndereirwo o mundu ebange kivi yake ngithio kuo ngimwira warora kuhana na ucio kwa saigua kuhura makofi aja nyingine mwacoka no we nduri hakiri we gwanjira nduri ona kanini nyambura nyingine twacoka so akinjira atiriri ru uria gwika ri ni ndigugutara utigae nake kandu tigae nake ika uria ukwenda undu uria ngwenda wike ri thie ni woe nguo cia ciana undehere ha we urotigana na ku urocoka we ona ndingikuya ku ndukaume tondu nduiguaga thie utahie nguo cia ciana urehe ha riu akirita ria kaigana muratigana thie urehe nguo cia ciana ha weka uria ukwenda arafu yani mutumia ucio andaraga ta sisa yakwa munene athomagira ta sisa yakwa munene ru nginya na ruo nanie ni anogetio ni nie ni ngithie muthenya ngaima ni wiki atika akiona ni arakwirire na mwina thiri ndangitikira ume na indo nyingi rundu mana kamuhuko kiana tukua tutano o muthenya o hindi o ndagika ndanoti ndari ku ngathi ngabokera nguo bagi uguo ngiheri indo ciakwa cia bata uguo nu he muthenya mari araizire ndiraruta indo ndarutaga tangika mai ngimwira hingure ngeti ndute itangi ni ritu rikure gathondekwo ru ngatigirwo agiciria ni kura ndenda kura so ngikora riu ni kuhingirwo nyumba ithu twacokire na ciana ciakwa kwa mutumia uria na nwe ni broti ria tworite kuria twotiganire muntu kivi yake riu ni ndacoka kuo no ru radi road wa kuo kare akinje ni ndirakuigua na harania na mundu broti ino ndire ndaigua uru waku broti ino ngukuhe nyumba wikare ngukuhe mweri umwe free kuma wakeri wambi kuriha na ni deposit ndikwenda ndihaga rent no na ni ndakwirwo ucio mundurume waku ingikamuona hakuhi neno ngeti yakwa muri eri nake mukarara thiini akijani tuiguithaniri na agitanginya mutumia ucio akorwo e muira ngimwira guku ndukamuona ningi ucio nyambura ndacoka broti iriku iria
na nĩ ngwenda gũkwĩra nona handũ wathiĩ nĩ wega gũikaraga wega na gũtĩa andũ acio me hau tondũ wahota gũgabatara gũcoka tũtarũ nona kũko nĩ tũikara hau rĩ nona ũcio nĩ mwene nyũmba twathiĩ na mbeca ciake cia mĩeri 8 na nĩ anjĩtĩkĩra nona so nĩ wega mũndũ gũikara wega harĩa wathiĩ haya rĩu niĩ nĩ ndacoka ndambi gwĩbanga ndabanga kanyũmba ihinda rĩrĩ ũracoka rĩ gũkũ worire na thirĩ wa mĩeri 8 ndũraconoka kana ũkaigua kaũndũ na hau thĩiniĩ niĩ ndiaconoka no nĩkĩ gĩkũgiria njonoke wa mbere niĩ nginya twathama to mũthĩ niĩ thikũ ya kerĩ ndarĩ kũu niĩ no tinie okay niĩ ndĩ mũtumia nona niĩ nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũndũ ũcio wĩikarithĩtie hau agĩtua mũthuri nona so na to twaingĩrire nake rĩ na niĩ ndithũkũmana nĩ muona ni no hũrire nguo cia gĩbaro kana njohere mũndũ njuĩrĩ bethe ndohanaga njuĩrĩ hau mũrango-inĩ na to niĩ ndirĩ ndaharana na mwene nyũmba nĩ twaheanĩte itĩo arĩa me kũu so rĩu niĩ ngũigua ndigeconokaga niĩ ngĩũkaga gũcera kuona tũgatinda kuo rĩu rĩ nĩ wathama ciana ciaku nĩ ciakũra mũtũrĩre waku ũgũcoka ũcenjerie hana tondũ rĩu nĩ mwatigana na mũndũrũme mũno kaimana twatigana rĩu ndacoka gũkũ rĩ nĩ ndamwĩra gũkũ rerirwo nĩ kanyanga na ũngĩkorwo nĩ gũgathiĩ so rĩu nĩ ambia kũnithirĩte nĩ ekũnjũraga we nĩ anithirĩte nginya ngaigua guoya nginya ngaremagwo nĩ gũthiĩ handũ na nĩ anithirĩte ihinda inene biũ arabu ndathiĩ handũ akamenya ndiamenyaga atĩ akahũra thimũ akanjĩra wĩ hana menya ũrĩa ũgũcoka nyũmba ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ yani tũmaũndũ tũu twa kũnithirĩte nĩ tũmaũndũ weird biũ anga nyonirwo kwa nganyuma na wangake ati nawe ngũkũ icio ciana ngacimũrĩa ngana cinjũrĩa yani tũmaũndũ ta tũu na niĩ na ndithi gũthitanga niĩ ndi ndathi gũthitanga no hĩndĩ nĩ ndambia process ya gũthiĩ Saudi so ndiarĩ na thĩna nake no niĩ rĩ tũikarakara rĩ process yakwa nĩ yaikarire mũno ya gũthiĩ Saudi rĩu thaa tũratigana nĩ kĩndũ mweri wa 2 na niĩ ngũka gũthiĩ Saudi mwaka ũkĩenda gũthira so period ĩno yothe rĩ nĩ twamba twakiranĩra na rĩrĩa ndabangire gũthiĩ Saudi rĩ process yakwa yatekire kĩndũ mĩeri close to 5 months nĩ ndamwĩta ndamwania nĩ ndĩrenda gũthiĩ na niĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ nyandĩke mũirĩtu ndĩmũtigĩre ciana tondũ nĩguo niĩ ndirĩ na aciari nyandĩke mũirĩtu umarorage wikagie ciana maitho no ũrĩa njĩrire mama gua njĩrire atĩrĩrĩ ndĩmwethera mũhiki ũhana mũndũ angĩhikia ndĩmwethere mũndũ angĩhikia what do you mean nĩ haku nĩguo njĩrire haya ngĩmwĩra tũgĩke ũguo ĩ okorwo nĩ ũkũremwo nĩ ũguo ĩ ĩtĩ okorwo ti mũndũ angĩhikia ndikamwethere ngĩmwĩra nĩ sawa gĩke ũguo ĩ kana tũgĩethe mũirĩtu tũmwandĩkĩre gĩcagi kwanyu aroragwo nĩ aciari akĩnjĩra kũu nĩ gũthiĩ kũmũcambithia itũra oneke ta ateciragia rĩu ngĩmwĩra nĩ wĩciragia we werwo nĩ ũrona ta wĩciragia ngĩona nĩ twarĩ yani ngĩona ndarĩ ũndũ arandeithia arabu rĩu nĩ anjũragia atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũrote ũkona iroto tarĩ maũndũ mama rĩu we ũrathiĩ Saudi na gĩthomo kĩrĩkũ rĩu nĩ kũrota ũrarotire no ũthiĩ Saudi ũranjĩta haha ũnjĩre nĩ ũgũthiĩ Saudi ĩ kana nĩ Saudi ũrathiĩ nyambĩra nĩkĩ gĩkũgiaga iroto ũreciria ndege hambagwo oro ũguo nĩ mũndũ oro ũguo niĩ ngamwĩrorera tu ngatigana nake ndĩgĩmũtaragĩria maũndũ maingĩ no rĩu ũcio nĩ mũndũ ũkũhũthĩtie mũndũ anakũhũthia onaga yani ũhana matoro yani rĩu we nĩ kũngĩthiĩ in fact anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ngũthiĩ njoya nĩ angana rĩu nĩ marĩtwo marĩkũ njoya nĩ atĩ angana athuri akũrũ nemwo njoya nĩ angana ihi nemwo njoya nĩ angana anake nemwo atĩ ngathi kũmwetha ngamũri gũkirĩrĩria gũkũ ngũkirĩrĩria nĩkuo kũratũma wone ta hatarĩ ũndũ ũngĩ ndĩciragia we nĩtũgona niĩ nawe no ũgetha ũngĩ rĩu ngĩrĩkania nake na ni process yakwa rĩ ndaikara ĩgĩkinyanĩra na niĩ ngĩbanga ũrĩa ngũthiĩ Saudi we rĩu nĩ rũgano ndĩakwĩra mwĩrĩ nĩ rũgano rũraihu rũrũ tũgũkorwo na part 1 na part 2 na nĩ ũndũ wa mahinda rĩ haya finally process ya Saudi nĩ yakinya na nĩ wathiĩ Saudi ciana rĩ nĩ etĩkĩra citigwo nao kana nĩ mũirĩtu wetha rĩ ciana wacitigĩra u ciana rĩrĩa ndonire ũndũ tũrateithania nake rĩ ngĩthi kwĩ my sister ũcio mũkũrũ kũngira but rĩu acokire gũkua ndĩ Saudi 1 year later so ngĩthi ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda gwĩka akĩrega gũtigwo na ciana no aregirwo nĩ ũndũ wa condition yake arĩ na irima rĩa ngoro na nĩ arwaraga so akĩnjĩra we ndangĩhota
riu nona already ni njikite process na ni kurikera hari kana ru ndire gwa gutiga ciana tondu ru ni ngika process ri ndeciragia uyu ri jana ni gwitikira kuoya ciana no ko ti ugo sister yakwa ni gwitikira kumoya no ru ni gwakinya handu ru ndire kundu ingitiga ciana nginya ndetha cuwe wa ciana ndamuhurira thimu ngimutaria uria othe ndirenda akiraga kwasa ndahurira thimu thiku icio igiri ndioyago ngiuga na inyue aya no megukura matigagirirwo mahiga so ndacokire ngithie he mundu wa family ni ta my aunt ngithie ngiaria nake na agitikira gutigwo na ciana so ngithama Githurai ngiendia indo iria nyingi ndendirie iria itangiendirie ngicitwara kuu na nginya ciana ngithi ngicitiga kuu na ngicenjia ciana thukuru so na muthenya wa gugithio gigikinya na ngitiga ciana no ni ngitiga ciana ri ni ndathire itari sawa tondu kuti ko ndabangite gugatiga ciana ndigwire ngoro yakwa ina gikindhirio ngithi in fact ndariragira nginya airport tondu ni ndathire ngigua ndinatiga ciana kuria kwagirire kundu kwega kana moko-ini mega no ndiari na otherwise so ngithie na ciana ciakwa ikiambia kuherithio ona hakuhi anga na mawiki na ni uria twacirite ri ati mbeca iria ndiritũmaga ri ngigarũrũkwo ngĩtio 15 contract kuria ri tiga ni thaa ici mbeca ciongereirwo ri contract tene rathiagwo na 850 ni hakwa ndathiĩte na 850 kana magana kenda I think thaa ici kwĩna nginya 1100 na 850 by then ciarĩ 24,000 okay so ni ũkũnjĩra 24,000 ngĩtũmĩra mũndũ ciringi 15,000 ri na icio ni 15 ciake cia muhuko ti fees hatire school fees hatire nguo hatire ndwari mwana angirwara icio ni school fees cia kurio kau wanyita so ngicoka wikire fees hau ri na hindi ĩyo nĩguo ndina brother yakwa bado ni ndiramuhe uteithio na ga sister gakwa kanini ni ndamasapotaga ringi o hanini riu niki ngigetigwo nakio nuri kindu gutigwo nakio angiko giothe uracokeria kuria guo arafu ru mundu ni selfish arenda we mbeca ciothe ngaikia kuri we na ni arona ndina ciana cia mami haingenda guteithiriria na ti ati ciana igiri ni igukinina 15 ciana igiri ni kiiraria na tigoke okay no irie wihotete nima no since ni maica wambiririe gwika atiri ndungigitinda nyingi ugikigia mundu we rugano rwaku ni ndarigwa na ndirenda riri ni wathie ha Saudi ni wambiriria ni kuigwa ciana ciaku ni ciambia gutecwo na wiki igiri kuria nakuo ni njui muturire ndukoragwo wi muhuthu na goka guku ri hi uria wakorirwo gukorwo maundu mahana gwiciria ni undu wa matha no tukorwo tukirengera rugano ruru haha tukorwo na part 2 ya rugano ruru because I know rugano ruru ni ruraihu muno makiria ututaririe muturire wa Saudi wa hana atia woka ningi wakora maundu mahana atia jana ni wamikora ni mugucoka na nginyagia thaa ici uguo ucokete maundu mahana atia na tukirikiriria part 1 ya rugano ruru ri ngwenda wambe waririe mwiroreri wi haria mwiroreri taringi wi deep in love taringi ni akauta maundu tatu yanekwo wambe umwire kaundu haria muiritu munini tanie kana muiritu munini otawe umwire undu hi maundu maria mangimukora wendo-ini ta ucio so wendo ri hey wendo na ndingikimenya wendo ni kihi tondu ngwiciria twiraga atiriri taru uguo ndihana njuge atiriri na mundu uria ngwenda ndikumuonia ni ndimwendete ndikumwenda na ngoro kwasa tukihana micena na gukwa hiki tugaga ndukanonia mundu rumeni umwendete angaki na no wakinya ho nduhotaga gwe control nduhotaga kuhithiriria urekagiriria nginya ngia muico so arafu riu we ungienda mundu we mundu ucio nginya agigwika matharau ndungiona agigwika matharau rĩrĩa mwoka mutigane ri niguo goka kumenya na njikaga ona nona kana ume hau uthie he mundu ungi agutiritie undu tofauti nake niguo kuona ngai koguo ucio ni wanangua koguo no ria njira ni wananguaga so mwiroreri ni ngikwira atiriri we wendane na ndukendane wendo wa ũrimũ tondu ngwiciria ucio wari wendo wa ũrimũ kana gukorwo
yani nĩ ta wĩna kĩoneki kĩa mũciĩ ũcio ũrenda kũgĩa rĩ, kana ũguo ũrenda ũtuĩke onawe nĩ wahikire rĩ, so rĩu no ũkirĩrĩrie nonsense yothe tu tondũ nĩ ũrenda gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩu, nĩwona? So nĩ wega gũikara, I think ũgaikara harĩa ũraigua ngoro yaku ndũmĩhinyĩrĩirie, na wona mũndũ yani he ũndũ aragũ treat ũtarĩ mwega rĩ, na kuohera maita maingĩ, gũtirĩ bata, mũndũ no kwĩnjiumiza ũkoragwo ũkĩnjiumiza ngoro. So mũndũ nĩ endane na ũgĩ, na wende mũndũ ũrakũhe gĩtĩo, tondũ ngwĩciria mũndũ ũkwendete no nginya akũhe gĩtĩo, na mũndũ ũkũhete gĩtĩo he maũndũ atangĩkwĩra, he maũndũ atangĩkwĩra, na mũndũ ũcio no akorwo ena ruo angĩkũ lose, na nĩ mũndũ we atangĩhota gwĩka maũndũ mau maingĩ tondũ nake ndangĩenda gwĩkwo. Yeah, so I think niĩ ndiendetwo, ngwĩciria niĩ nĩ ndarĩ na ũrimũ, I think, na rĩu ũguo ti wega. So mũndũ nĩ endane nako, yani ahũthĩre meciria mũno. Wow, so in short ndũgatuĩke ngombo ya wendo. Yeah. Kiona nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩega. Ndũgatuĩke ngombo ya wendo mwĩroreri. Ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia rũgano rũrũ. This is a very sweet story. Rũgano na tũrathoma by the way. Airĩtu anini marathoma. Tiga ũtuĩka ngombo ya wendo. Ndũkehinyĩrĩrie ngoro yaku nĩ ũndũ atĩ nĩ wendete mũndũ ũrĩa. Ati yani nĩwamenya we ndĩkaga nĩwe gũthiĩ kũhũra nguo cia cibarũa wĩ mũcĩrĩ na wĩna mũthuri nyũmba nĩ kuga na ti mũthuri mũrwaru. Wĩkorwo nĩ mũrwaru no ũkĩgiginyane. Mũndũ ũcio nginya ndaramba agacaĩra health yaku. Nĩwona? We? Ndaragũcaĩra no ũngĩthiĩ ũkorwo ũcokane na kũu iraĩ-inĩ cia mũndũ ũgwe, ndaraturwo, yani ũcio ti ũndũ ũngĩkĩmũgia. Ũcio hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa arona. Pole sana nĩ mau mothe wanagerera. I think ladies nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno in the name of love. Tiguo? Mũno. Asante sana mũno mũndũ ũgĩtwo Nyambura Maktavi. Rĩu rĩtwa Ngai baba, anga ũrĩ ngunyaga o hĩndĩ nĩgetha ahũthĩrie niĩ matondũ Nyambura Maktavi nĩ ũndũ wa kahinda kau gakorwo tũkĩaranĩria nawe, gũkorwo ũgĩshare kana kwĩitũrũra. By the way, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhona ngoro nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩitũrũra, although I believe we nĩ wahonire tondũ ũcio nĩ story rĩu. Na nĩ wega tondũ kwĩitũrũra ũguo na kwaria ũguo rĩ, hena mũndũ ũrara na akamenya he kana mũndũ wĩ thĩinĩ ta wendo-inĩ ta ũcio kana in such a situation nĩ arona nĩ endete mũndũ akona ta amulose maũndũ make ma kũharagana pana kĩũra rũga nĩguo mũini ainire ũthiĩ kũnene nĩgetha ndũkanekore atĩ handũ nginya ciana ciaku mũndũ, you can imagine ithe wa ciana akĩrega ciana ciake. That is very bad. Mwana agatiga thukuru mwaka mũgima na ena baba na niĩ no nginya kahe andũ kahe kaũndũ ndekĩtwo gatarĩ nomo, wenda kũnjia ndarĩ nomo. Hiyo ni kitu abnormal sana na ndona tukirwa atĩ mathaa maitũ ti mega. Part 2 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrekereria very soon nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gwacokire gũthiĩ atĩa, mũtũrĩre wa Saudi rĩ wakorirwo ũhana atĩa, ciana ciakorirwo ihana atĩa, agĩcokeria na hihi baby daddy ũyũ rĩ nĩ magũcoka macokanwo. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, reke tũkorwo tũgĩkinyia video ĩno mũthia haha. Wait for part 2. Niĩ njĩtagwo Nyambura niĩ njĩtagwo Nyararia Mũrang'a, nake mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ etagwo Nyambura Maktavi. Till next time, asanteni sana. Goodbye.